Magua Tim Coloria Coloria Gweko Gwesawa Ndiando aigana mego ko marauga marathura mũmbunge wĩtagwo Coloria De Coloria Dunawadi kodate Audini vijana Namun tukakia te kodi sagi jago kemutiri aiki. Rehamwe. Moderaji ragati. Kwena arume ere marumite tekia mũmbunge gũkũ. Mũthuri wĩtagwo Kĩgwa Njenga ena mĩaka 55. Na mwanake wĩtagwo Coloria ena mĩaka 35. Nĩ Coloria kana nĩ Kĩgo? Ndacoka nderwo atĩrĩrĩ, gũkũ nĩ kwa Mangu. Andũ a Mangu nyonie na guoko. Mangu ndĩrerirwo ndigoke nĩ mũndũ atĩ gũkũ nĩ gwake. Ndamũria atĩrĩrĩ, mbere ya Ngai, gũkũ nĩ kwa Wanjikũ kana nĩ gwa Coloria? Nĩ Wanjikũ kana nĩ Coloria? Coloria nĩ Coloria. Mwanake ũyũ nĩ mũrata wakwa. Atĩ raundi hii vijana. Aya, tuhorere rĩu. Nĩtwahorera. Ndĩraugire Gatũndũ North ndĩrĩ bengi. Nĩ ũhoro wa ma? Ndĩraugire Gatũndũ North ndĩrĩ college. Nĩ ũhoro wa ma? Ndĩraugire Gatũndũ North ndĩrĩ university. Nĩ ũhoro wa ma? Gatũndũ North ndĩrĩ rami. Nĩ ũhoro wa ma? Ona mũtũro matuthate. Nĩ mũrahũna. Jesi nĩ ngetu. Nĩ ndaka mũtikamake Coloria nĩ arokire. Nĩ hega. Apĩndĩke maajabu. Aya, rekendĩkie rĩu. Njuge atĩrĩrĩ. Na kwĩnyihia kũnene mũno makĩria. Mũndũ ũtanjũĩ nĩ niĩ thurĩtwo Rũirũ taũni ndĩ MCA. Mwanake wa mbere kuma Gatũndũ North gũthurwo taũni na ti kwao. Kũu nĩkuo Coloria. Nĩ wega. Nĩ ngũthurwo Rũirũ mũnyime kura gũkũ na nĩkuo gwitũ. Mwena ũyũ ndĩrata ũtarĩ wa Coloria mwena ũyũ. Mwena ũyũ wa Coloria. Gatagatĩ nĩ ha Coloria. Mwena ũyũ wa Coloria. Ndĩmũrie. Wathiĩ gũthurana ũgakora marĩtwa maya. Elija. Njoroge. Coloria biũ. Nĩ hega. Na ruo rũri rwakwa. Rũri nĩkĩ? Nĩ ndege. Leo yuma haha. Kũu nĩkuo Coloria. Asanteni sana. Thank you so much. Asante. Rĩu ngwenda tũgĩsupport ka gym. Haya, Coloria ndĩrenda ũndorerie mwena ũyũ. Ndĩrenda haha. Ũndorerie haha. Nĩ Coloria. Nĩ Coloria haha tũrĩ. Coloria kĩambio. Na ngĩrũria rĩ. Nĩwe ndakiona acio angĩ maranyitithania tũnini. Westa Coloria biũ rĩ. Coloria biũ.
Where Simon Kibe? Simon Kibe? Simon Kibe by the way, all the presenters of Okena FM. Amemera kionya Okena FM. Mokwereria hapo niko kajiba rutagawera. Uneko twerera ile naga yaga tusaidia. Kwa memera kia Okena FM karibia hapa. Nigenda demo ya chance. Na yeye mkorobo kigaidia Simon Kibe. Nailabu amara atumuna tu hapa kwa Rugama utororie. Aya dawa ikomi. Okahora rohe 10,000, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Thank you so much. Hata kita mau dogeran dapat hera pia.